Kipia na hihi tugukorwo tukirintanira na executive director wa gikundi giki kia One More Day for Children hihi akorwo agitutariria atiriri ni mathina mariku makoretwo makigera kana ciana ici ikoretwo ikigera kuma riria king'uki giki giokire kuona nyingi ciacio ni ciacokire micii kuria tutoe maundu maria mathire kugera kuona maingi mamo ni maria makoretwo makihonokanio kuma namo. Karibu sana Helen, hihi ututaririe ni maundu mariku mukoretwo mukigerera ta aria makoretwo makirwirira ihoto cia ciana ici iria ciahonokio kuma ihiko cia kiahinya na kugimario kiahinya mwene uyu wa Laikipia kana rugongo wa bururi. Thank you muno ni undu wa umuthi bona Ndungu ni maundu maingi muno tuhotete kugerera na ciana icio cia gereire tondu riria micii ya hingwo na wetwe wagerete wathiete kugira mwana kana ni mwana worire kana ugithii ukimwoka ukimurehe ucoke umwire acoke kuria arorite ni kuonania ati ni wa betray career trust ya mwana ucio. Koguo wa mbere bona Ndungu no nyambe hari Kenya yothe hoe muhera kuri ciana ciothe cia iritu aria othe macokirio micii kuma safe houses magicokio micii na maketwika ni akugimario 80% na aria angi matiacokire nginya macukuru ni tondu wa gukorwo ni kwendio marendio hari Kenya. Tondu ndiraigwa mundu rauga sorry ni no njugire ta director wa One More Day for Children as pole ni undu wa maundu mau ni gukorwo Kenya ni imwe ya country iria cihotete kuga ati ni ikugitira mwana. Undu wa keri ni ati airetu acio macokio over 80% acio hamwe na aria angi mendaga kura nigetha morire kiundu giki gia gutinio kana kuruithio ni matwikire akuruithio na amwe makiaga ginya gucoka cukuru. Ni gwacokire oho aria aruithania nao ni macokire na hinya muingi muno makiuga ati gutire na mbeca ingi matire na mabiacara koguo aria othe mahonokete na makauga matigacokerera wira ucio ni macokereire na ciana igikorwo over 80% ni gutinio na ni kuruithio. Undu uria ungi ni kuri ati aria angi mangiendire kura micii-ini hindi yo kwahingwo micii na macukuru ona maabici ma ciana na ma NGO na makanitha ni magire gwa guthie na magikorwo riu no metikirire gwikwo uria mekagwo ni aciari ao aria magereirie nginya ni gwika uria ni kumagitira. Undu uria ungi ni kindu gitagwo incest, yani ciana nyingi iria macukuru mahingurwo maracokire cukuru twina ciana nyingi nginya mucii-ini uyu witu wa One More Day tutoe kuria ciguthie tondu ni ciana ciina ciana na ciana ici ni ciana cia andu ao. Koguo ni kuonania ni kunyitwo kia hinya ni mama ni baba niki na magirirwo ni kuragwo. Reke tuge twambe tutiriri hau ni undu wa mathaa uria maikaire kihumo na toguo wauga haro ya kuhurana na kugimarithio kwa hinya gwa airetu ni haro ikubatara kuererwo muno makiria haria yatigithiriirio hindi no ya COVID-19 niguo tuhote gutigirira ati ona ciana iria ingi cire micii ni ciahota kuhonokio na niguo tuthi na mbere na kurua na haro ino otoria mutongoria wa bururi akoretwo akiuga gukinyiria mwaka wa 2022 tukorwo tukirina undu uyu kaimana na ni undu wake hakuona ati ni uracokirio ni undu wa COVID-19 ciana ici gucokorwo igicokio micii kuma guku Laikipia ni guthii na mbere na kwaraniria na Helen ni undu wa kuhariria tabarira kana taarifa kana mohoro mangi na njira igwete niguo tukorwo tukimenya mwisho wa undu uyu. Kuma guku Laikipia ndi no ndungitio gucokia kurwe kihumo studio ni njitagwo Paul Mwaniki. Ndege muno makiria Paul Mwaniki we mwenocio wa Laikipia ni wega ciana citu ikorwo cigikimenyererwo. Ndakana nigetha tukorwo riu ninge tukima kule Laikipia tuthie kuria mwena wa Nyeri. Ni Nyeri. Thengio muno makiria tuko tugithie kule mwena wa Nyeri kwi wahu wa Ngugi nigetha nake tukorwo tugikimenya maria gituhaririirie rucine ruru rwa umuthi wahu wa Ngugi nayo ngorwo ngiuka kuri na nigetha ukorwo gitumenyithia uria kaunti ya Nyeri rakigariura na maria ugituhaririirie. Negatho maina wa kihumo na mthenya wa umuthi angaira ndirakiganire ati kwina riu umuthi kwina heho kwaro kabura mthenya wa umuthi ndi na ikari aitura guku gwitagwo giacera ni gicigo kia ubunge gia Tetu na marateta ukuru mekirirwo thitima miaka iri mihituku magekirirwo ikingi magekirirwo transformer na makarehio nginyagia mbeca marutire muhuko na matire makinyirio thitima ke makoro makiaria ngwambiria muthuri wi haha uria kuratuika transformer no ithutha wakwa mugunda gwake maritwa maku mucoke mateta manyu ma muthenya wa umuthi ni mari
mari twajitagwo Maina wa Kihoro kana wa Munyeni riri ni itura ritu ria Giachera tulitetwo constituency mathina maitu na thitima ino mambiirie makiri ma miaka 6 mithiru tondu kahinda karia twejeirwo twatetire tukiwa twenda thitima tukienjerwo marima ni macokire marima macio magaikara muno tutari twekirwo ikingi makinya ta mwaka mugima tutari twekirwo ikingi ria twekirwo ria menjirwo tukiona tena ciana citu ni iregwa na ng'ombe tugithie tugiteta tukiwa itha mathike marima kana makireke ikingi magioka magekira tukiwaikara macoka magioka magitwekirira waya iciroro na guku na transformer riu tutura tuthia kuria twathie tukerwa ati ria arikia wira tukathie tugatumwo gwa power twathie gwa power nao magatwe ithwe twekiraga ki ni mita twekiraga riu tugakirigwa ati turi au ha kuria kwa power tuthiete maita maingi muno riu ria muico turerwa ati gutire na ciembo twarigwa ati na no twaigwa project ino ya thitima no irakibandwo ni thirikari nene ri kai mbeca citu ithwe kai tutari program ini riu tukarigwo ni atia wega riu no mututeithie inyu andu a media mugitubuatwa na kuue tukimene atia riu uria nake twanairwo ni PA ni mubunge witu wakiri ona thimu riu ndatwoyagira na nima atwiraga no project itu no turatindika no twageria kuria turatindikwo tutulagwo haria tutwiraga atia na small men wale makiri ma miaka iri hau urona utweruia na ri na mwaki riu turigagwa atiriri niki gitigarite tutikirwo na matitwiraga thengio reke njeri na mama haha nawe mamu gwitwire hihi na inyu mateta manyu ni mariku mwagurire TV ta irio moigeirwo haha no ri mutingikihota gwiciria hihi murenda thirikari ikiati ha maritwa ni Kathirini wa Irimo wa Ndirangu ndiwa itura riri riu ritari thitima nigetha transformer ino irehwo kuri mubunge wetagwo Honorable Ndungu wa Githiji ni aturehagira nene kuma baribari na thiini wa itura riri ritu Giachera turi thiini wa Gitito sublocation ni atureheire munini wa munene niwe Vice President Ruto na akihitukia aigwa mathina mandu matari thitima na akihitukia nginya horo wa transformer ni ta kindu 6 years ago no after that ni twareheirwo toguo ndigucokerwo uguo uga ikingi na waya na transformer ina mwaki riu goko andu maturete mahenetio kuri mundu urutete nginya 16000 ati ne wikirwo thitima agekirwo thitima no after 2 days akarengerwo kuri urutete 7,000 akona muthenya utuku ikaregwo gwatuika transformer drain na namba riu tugakiona atiriri twathurire wakiri tondu wakiri advocate mathia guciririra andu tukiona tuthura wakiri tondu arithia na fairo no riu ne turona wakiri twamuthura agakuira murigiti tutirakimenya tondu ahoro thimu ndekuigua tutire thitima tukageria gutumana riu ne ta irio uria mundu uturite ena ngaragu aigagirwo irio na ndici ati tondu e muhutu ciaigwo hau no irio tarugite ndungihota kuihurira nake murugi agaikara thia agitwirorera ithua hutu ndego witu ihurira irio na riu irio icio ri ndici ne ta transformer eno irio ne ta mwaki uria wi transformer ino to transformer ina mwaki na waya ina mwaki ithu itwarire tweririte kiria giatumie tuthure wakiri itweririte haki yetu itweririte na riu erwo twenda thitima ni undu wa matha reke hanini mwirorerwa Kameme TV na Maina wa Kihumo reke numanire na rugano ruru gukwa nduru maragie kana mwaki kwina urugari ona thengia ukorwo gukiri na heho na uguo niguo marakiuga andu metete nginyagia makiria ma 16,000 cio kuruma igikirirwo thitima no nginyagia muthenya wa umuthi kwa ihinda ria miaka 2 matiri marona thitima turehoka thirikari ni gukorwo ikirumirira niki kirakiria kiria kingi mukiro uyu gucokeria mwaro ni undu wa matha Maina wa Kihumo muri wakwa wa bica etagwo James Maina tucemanie muthenya wa rucio Agimuru makiria wa gugu mwena ucio wa Nyeri mwena Maina na ni twakeigwa ku ni gwagia kana na ni gwakinya ni horo wigi haki yetu hau mundu ndakeingagirira ni magithie na mbere na gukitia kihoto kiao ni tondu nio magithuranire mundu agithurana na agakimenya riu mundu ucio kana ari kinyirikaga ku ni mwena wa Teto Teto okay nyambe ngumenyithie cigie Penta Mabati Factory ino ni kambuni ihetwo ngerenwa ni gutongoria mwena wa ugithia wa real estate ni kambuni itongorete hari uthondeki na wendia wa mabati nginya kaheo kia Excellence Award 2019 gukorwo the most preferred roofing supplier thiini wa Kenya yothe mabati ma Penta ni magikiro kia iguru na mena warranty ya miaka 15 hari geja 28 na warranty ya miaka 10 hari geja 30 na matihunyukaga
mena mithemba ya mabati ta pentatile, pentalong tile, pentabox, pentacaf na corrugated na mokaga na marangi matiganite ni mathondekaga mabati kuringana na uraihu uria ukwenda wa mahe githimi wanena oda yaku thutha wa thikũ 4 ugakireherwo mabati harĩ ukiri thĩ yothe kana thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na gũtirĩ na marĩhi ma transport kirehe 50% deposit icingĩ ũrĩhe makinya mabati gwaku na ũrĩhe kahora na installment warĩkia kũrĩha makũrehere mabati na gũtirĩ kũndũ kũngĩ ũngĩona offer ta ĩno no mahurire na nigetha mwaranirie nao kwitukira 0700 883399 0700 883399 kana 0711 883399 ningi no marikira email kugerera sales@pentamabatifactory.co.ke. Penta Mabati, nyumba ni mabati, mabati ni penta. Thank you. Arani na Penta Mabati na nigetha ukorwo kigwatira mabati magikiro kia iguru rino ciringi 100 iria ciatigara ndagika ta 25 ciukite kana ndagika ta 20 ni gukorwo ngenegera na ciringi 100 wihike uthie thimu-ini yaku hari M-Pesa paybill number 429393 account ri marega kigo jaza utume 100 ni ngukuna ciringi 100 paybill number 429393 account ri marega kigo jaza utume 100 ni ngukunengerera ciringi 100 kaida gatakiri coho ndagika ta 20 ciukite uguo wina kanyoro kanini igagukorwo ukiyandikithia nigetha ukorwo ukihotanira ciringi 100 tuhiuke kuria thiini wa kaunti ya Kirinyaga guku ni wainaina wa kiarie wekuo na tukorwo tugikimenya maria agituhaririirie rucini rwega koguo mwaro ndi utambie ginya kuria ya Kirinyaga kwi wainaina wa kiarie. Thegi muno mwena wa studio kaunti ya Kirinyaga na kwihinda riri tukiambite hema mwena wa Thagana na toria urakiona thutha wakwa ino ni reri iria yagiakitwo miaka-ini ya tene guku mwena wa Thagana na ni reri iria yagitumaga Thagana kaunti ya Kirinyaga igagikorwo ina ngumo nene hindi ro ngikigwetire Thagana andu ni makimenyaga urariririo horo wake kuona ati reri ino yagikoragwo ikiruta wira miaka-ini ya tene iganda iria nyingi ikiri mwena uyu ni ciakorwo ikiruta wira na nginya gukihe aikari a mwena uyu mawira na gukua kwayo na gukihuka kwa reri ino na mihango ya ukui gikiagaba gukirugama niyo yagicungirie ginya gwikua kwa iganda ici na giko ikiharagana na andu ingi magitigo matari na mawira na town ino ya Thagana igikorwo igicokana no kwa hinda riri reri ino gukirigana mbango uria ugikoretwo gitwarithio na mbere ni President Uhuru wa Kenyatta reri ino igikorwo igiukirio na kwa hinda riri iragikorwo igigithie na mbere kana mihango ya ukui na igikorwo igithie na mbere kuria ginya maguta maragikorwo magikuo kuma mwena uyu gutwarwo mwena ungi na ginya athi guikorwo gwikuo no gukira guikarania na gukiaraniria na aikari a mwena uyu wa Thagana kana town ino ya Thagana hi magitutaria ni marona kai kwina mogaruruku magiukite kuma ria reri ino yake mbiri gukiruta wira na hi maratanya ki kuona ati kwa ihinda riri ni ragigikorwo igikihuthika ukienda ukiambia no mwengiri nake ha ukwambia na marito maku na hi ugitwire hihi town ino ya Thagana miaka iyo ya tene hindi reri ino yarutaga wira yakoragwo ihana atia ndio ya tene marito makwa Joseph Wirogo na nditakanyama waka Joseph Wirogo miaka ya tene to ndarutaga wira guku godown ici ciathiaga wega muno riri itana haragana no riu ni rathi yukirite ni undu maguta ni marabata ni rabatia andu koguo ni gukorwo igithie na mbere thutha miaka ingi ni gukorwo yukirite biu na hihi ringi ciigie uthio wa town ino ya Sagana ni murona kayo gukorwo gicenjia kumana na mihango ino ya ukui wa reri ino ni ukorwo gicenjia ringi muratanya ta maundu mariko megukorwo magigiukira guku town ino ya Thagana gukua indo ta kahua KPCU ni gukira wega ni undu wa transport ya mugithi ciigie mawira ringi murona kai mawira makambuni maya andu ni megukorwo magigicokereria na andu magikorwo magigicokeria mawira-ini mao guku kambuni-ini ici ni megucokereria tona riu kigithiini kira operate thank you muno ucio ni muikari wa guku town ya Thagana kaunti ya Kirinyaga uria toiko twikenaniria nake igwe tutariria hihi niki kiuma ragitanya kuma kuri reri ino ya Thagana iria gikoragwo igithie ginya mwena wa Nairobi guka ginya mwena uyu na ringi town ino ya Thagana gukorwo gicenjia na otuguda iko gigutariria kwina iganda nyingi iria ciakire mwena uyu gukire na kiganda gia thamaki kwina kiganda ginya kia mucere KPCU KSP iria yakorwo ikihuthika maundu-ini megie kahua ikiri mwena uyu na hihi agikorwo maundu maya mothe ni magukorwo magikinyanĩria hihi maundu maya megũgĩkorwo maikarĩte na tondũ hena mũndũ ũngĩ ũrakĩenda gũkĩaria haha nani reke ngũngĩaraniria nake ũkwambia na marĩtwa maku na hiyo twĩre reri ĩno
tondu ni ambitie gukine turona nginya kuria kuri na matangi ma maguta na ni gukoretwo igikihũthĩka hihi ni murona kai igukorwo igicenjia town ino ya Thagana na njira iriku maretwa makwa ni Danikani Ngugimuna ndi mwikari wa Thagana ndokire o kindu miaka 20 mithiru reri ino ndingioka ndi akiri yambiririe ni mbere ni arutaga wira no ndi yakora gituka ni ariukio ni muthamaki wa bururi na tuge kuma ariukio kwi maundu mega na moru tungigweta megi reri wa mbere reri ni maundu mara mega ni atwikia ukuaga andu athengi muno kire wainine wakirie kuma mwena ucio wa Sagana Kirinyaga mwena ucio wa Thagana na tugukorwo tugikihoka mawira ni meguthie na mbere na gukeriuka na kambuni nacio ni gukorwo igithie na mbere na gukeriukio makiria nigetha nake Wanjiku akorwo agiteithika na njira kigwete imwe kwa imwe kuma Kirinyaga tuthie hari wa muhaka ni kuria Embu kwi Dennis Food nigetha nake akorwo agitumenyithia maria agituhaririirie rucini ruru rwa umuthe. Dennis Food ngunegereria mwaro maina wiku mwena ucio wa studio twambite magema thini wa gicigo mbunge kia mbere etherero na makiria tu thini wa wandi ya Petit South na makiria thini wa cukuru ya JJ Nyaga Primary School ni miaka bakuvi miaka 60 kuma bururi wa Kenya wagira wiyathi na cukuru ndu gwagwatanithwa na mwaki wa thitima ikiririkanagwa thirikari ni augete masukuru monthe ma primary makoro makigwatanithwa na thitima ndu rwa kubanikithia kana kukinyaniria mubango wa CBC nikona ngeranithia na mwarimu munene wa cukuru ino kana headmaster niguo atwire marekate niguo kuona angako matina thitima marekate niguo kuona mubango wa CBC no twika wa gukinyanira twambite na marito mako. Thank you. Marito mako ndetagwa David Nyaga, head teacher wa JJ Nyaga Primary School. Ni foroma tukorote na thina wa thitima cukuru ndi korona thitima wicora no thacingi turuta wira ni ya victanginya the new curriculum ire tweta CBC itumine ati ni twasaparairu ni thirikari ya Kenya na gadget cia digital RDD na TDD ire cicenda wikorwa igicanjwa na wanditheni nundu wa arimu kuperepe na kuthomithia ciana no ndo okorwa sora cietu turuta wira tukorwa tuna problem nondo maita maria mingi mbetakagia arimu mathina cio muci mathe magacani nigetha magathomithia. Number 2 tukorwa tuna problem ya security nondo ugo skuli ta kwa kithakari koguo na angie kwena thitima no okorwa kwena security rights iria cinge korwa no iratuma our school security officer kana watchman akorwa ai safe na buvengi ni ati irathi cietu inde mathama kiroko ni gorwa ci dark very dark na thacingi ni twithagira mwarimu no irutagira uka kuthomithia no akethera tuthomithia nundu kirathi na ciana takwa ikona nundu gutina utheri wa kwigana ukongi korwa kwina thitima no makora makithomithia na mai comfortable. Ne ngukora ngwatanira na chairman wa board ya cukuru ino niguo atwire marekate kana kavinda rika kamareciria gwikate niguo gutigira cukuru ino wathikinyirwa ni mwaki wa thitima twambite na marito mako. Thank you. Kwa marito mako mbeta kwa Samuel Gitega Wanjage na ni chairman wa JJ Nyaga wandu wa miaka 3 na tutita kuthiria tamu yetu takanyinya. Yes. Otherwise atogu mwalimu agweta tutakatwa na challenge ya thitima na ndumuise thitima turaithima no tokanda gwika maundu mengi kumulika cukuru mundu wa security gutetheria ciana iria ikuthoma kiroko mundu tutakatwa na preps atogu mwalimu agweta kwa dark resi ya wikate niguo kuona thitima ne cia kinya ni tureciria kuwatanira na twina mwalimu na kamiti no ingi ni tugwiciria kuthii kuona andu ma thitima twarie namo matave mutaratara tungikanda kuona thitima nebenya tukanda ku support kithomo guku gwetu nundu tutakatwe na thina rego mathama ko ngero ni mathi muno ngoro ngicokia mwaro kwi kiumo maina wi studio ni maravoya ati angikura thitima no ni kuthina mbere gutura ni mathomo ni makuvutwa na njira ingi itembega na makiria mutaratara uyu muceru wa mathomo wa CBC kuma guku Petit South ni petagwa Dennis Fundi ngicokia mwaro kwi wi studio. Thank you makiria Dennis Food umwe cio wa Embu ndoiga ni mateta maria aikari magiro guthie na mbere namo makienda maruturwo wira ni tondu nikio mathurire atongoria aria makimarugamirire tuthie kuria county ya Naikuru kwi wa Ng'ombe wa Maina nake tukorwo tugikimenya maria gituhaririirie rucini ruru rwa umuthi imwe kwa imwe nginya kuriwe wa Ng'ombe wa Maina.
na ngatho cia mwanya Maina Kihumo na nĩ maugo arĩkia gũtemera mwĩroreri wa Kameme TV turagũkĩre mwe kuma kaunti ya Naikuru na makĩria kĩroko kĩa ũmũthĩ tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ thigithigi cia mĩgũnda iria ikoretwo ikĩyumĩria thĩinĩ wa kaunti ĩno nĩ ndũrĩrĩ ikoretwo igĩũkanĩrĩra andũ a nyũmba magĩkorwo magĩũkanĩrĩra kambuni cia wendia wa mĩgũnda igĩkorwo igĩũkanĩrĩra na arĩa mendeirio mĩgũnda na arĩa mendanĩirie mĩgũnda no ndeto ĩno yothe njĩtĩkĩre tũkorwo tũgĩtaũkwo na njĩra ya naihenya tũkĩnyitanĩra na county commissioner wa Naikuru mũndũ ũgĩtwo Erastus Mbui akorwo gĩtũmenyithia maũndũ mega mainĩ na thigithigi ũyũ hihi ta honge cia ũgitĩri muhingo uri hana ni njira iriku njega ya ukorwo tukinina ngahĩha ici ciothe cia maundu ma megiĩ mĩgũnda. Karibu sana bwana county commissioner. Labda kaunti ya Nakuru ni kaunti ambayo imeweza kukumbwa na kesi na mizozo kadhaa ya mambo ya mashamba. Labda shida haswa huwa inatokea wapi? Nini haswa ambapo kinazua hizi migogoro ya muda kwa muda? Ile shinda kubwa zaidi ni kwamba wanaonunua na wengi ambao walijiunga kwa vikundi mashamba waliyanunua kitambo na wamechukua muda mrefu sana kuweza kupatia wenyewe ama wale wanahisa ambao walikuwa wamechangia kununua, na katika nyakati hizo labda kuna wengine wameendelea kuuzauza na ikawa saa zingine unapata wanao miliki ni wengi kuliko kiasi cha shamba ambalo liko, ama kunatokea misoso mingine unapata shamba moja iko na wamiliki ama vikundi vinavyodai kumiliki zaidi ya kimoja, na ikifika hapo pia ule umiliki ama kiwango cha umiliki ama size ile ambayo wanahisa wanatakiwa kupewa inakuwa ni jambo ambalo linasosaniwa, na tumejaribu kuingilia na baadhi ya hayo. Tuko na mashamba ambayo yako pande za Oljarai, kuna mashamba ambayo yako pande za Rongai, Parina, na kuna mengine ambayo tayari yashapeanwa kwa watu fulani, na kuna wengine bado wanadai kwamba wao ndio wamiliki halisi wa hiyo. Na licha ya kwamba labda kuna moja ama lingine ambalo tunajua kuhusu hili ambalo tungekimbiza na kuweza kutatua kwa urahisi, imekuwa ni changamoto kubwa kwa sababu ya kukimbilia mahakama, na wakati wanakimbilia mahakamani, unajua sasa mahakama iko na usemi wa juu katika maridhiano. Ikiwa yale mengine yote yameshindikana, tunakubali koti isishughulikie, na shinda kubwa ni kwamba inachukua muda mrefu sana kwa koti kuweza kutatua mambo ya mashamba, na wakati huo ile misoso inaendelea kuinuka na inaendelea kuleta changamoto kwa wananchi na inaleta madhara hayo ya Thank you muno makiria wa ng'ombe ni uhoro wigie ndugamano iria ciumanaga na maundu ma migunda, na uguo no wega nginya we ukigura mugunda ugakorwo wina uigiriki ukwa ikinya ria gutigirira ati ni uramenya gutikoretwo kwina ngucanio na maundu matiganite ta macio. Ng'ombe Maina, ngatho cia mwanya ni njino guthii na mbere na gutwaharia riboti iyo thiini wa mohoro-ini maitu maria makurumirira. Ndenda gukorwo ngithie kuria thiini wa kaunti ya Kiambu no mbere nene ngorwo ngikumenyithia ati Edinburgh College of Medical and Health Science, Animal Health, Business and Technical Studies ni thukuru wa kiriu na we kuria tauni wa Murang'a kana ya Murang'a. Edinburgh we kundu kwega kuhoreru gwa guthomera, mena library na lab cia kiriu na hostels ni thondeke na njira iria yagiriire. Ihinda riri Edinburgh College ni manĩrĩire intake iria irakorwo igithie na mbere hari kothi itiganite cia diploma na certificate, anicio clinical medicine and surgery, diploma in nursing, medical laboratory science, hospitality management, journalism and media studies, electrical installation, hairdressing and beauty, fashion and interior design, aviation, gatagati ga kothi genyige. Diploma thiini wa health science unavatara uko wina C+, thiini wa kothi shige unavatara uko wina C-, certificate wina D+, ni gukorwo ugika kothi yothe ya certificate, na kothi cia moko wina D gucoka nathi ni gukorwo ugika kothi oro yothe ugikienda. Ndukimariria riu kuhitukira namba yo ya thimu ira ni 0711 607 607 0711 607 607. Nige no macerere kuria Murang'a town kungethanira na Murang'a University. Intake no irathie na mbere, marehi ni mahuthu na no urihe o kahora o kahora. Aya ni Edinburgh College, breaking barriers.
ngithiko ya Kiambu no igagumenyithia ngicokereria niguko gikunengereria 1,100 na njira ya guthie thimu-ini yaku M-Pesa paybill number 429393 ndina ndagika ta 8 uguo paybill 429393 account ni mariga kiugo jazo tuma 100 nigukuna ciringi 100 paybill 429393 account ni mariga kiugo jaza utuma 100 wiyandikithie 100 imwe kwa imwe kwi Wanjiku thiini wa county ya Kiambu tukimenya ni mariku maya nake agituhaririirie Wanjiku mwaro ni waku. Thegio muno Maina wa Kihumo ni ndirakwamukira ndiguku kaunti-ini ya Kiambu mahinda-ini maya ndi gicigo-ini kia ubunge gia Kiamba no toguo rona thutha wakwa ni ati mehaririria ma githurano kinini muthenya wa rucio ni hindi manyitithitio thinga kamiti ya ABC ikihaririria mehaririria ma muthia hari gubanga mathanduku na maratathi kana indo iria igabatarania githurano-ini kia muthenya wa rucio oro mwe makirora kana hihi machine cio cia gukorwo magithuranithia ithurano kana ci stand by hari gutabania mehaririria mau ni marikitie kugathika nginya mitaratara yothe makiuga mitaratara kana mawatho nginya ma COVID-19 magakorwo makirumirirwo no toguo rona mari nginya na mitungi ya gugekira mai ma gwithamba moko na itakuria marigu hihi no twaranirie na murugamiriri wa kamiti ya IEBC guku gicigo-ini gia Kiamba atwira hihi nginyanagia na riu mehaririria maya makinyite no wambie na ritwa riaku. Hari twajitagwo Peter Kamau wa Muigai na ni ndugamirire githurano giki kia Kiamba na ngwendaga o kumumenyithia ati niturikitie mivango yothe na riu njetereire thaa 4 ikinye nigetha tuhote ku break ballot paper ici cia haha thutha wakwa nigetha twambĩrĩrie gucigaya tugiciikira polling station iria o ballot paper irathie nigetha githurano rucio gitigakorwo kiambĩrĩrie tene gitiganakorwo na hitirafu o yothe na nikio twi guku na ni tukuria aikari a Kiamba makaimira nigetha mahote guikiria kura mubunge wao na niguria riu wana siasa aria ndirona bado mariona bana ciao macieherie tondu riu hindi ya campaign ni thiru nigetha riu tukirikirie muvango uyu rucio tene. Hihi thiini wa gicigo Kiamba kina wadi ithano kwina ceceni cigana cia guthuranira na hihi kura igatarirwo ku? Kwina ceceni igana rimwe ria 40 ria 54 na kura igatarirwo guku cukuru-ini ya Karuri na andu aria magetikirio kuingira no candidate na agent aria metagwo chief agent o candidate chief agent umwe na nitukwihoka andu nimaganyitanira na ithuĩ nigetha tutigakorwo na crowd nene guku tondu tutigetikira o nau aingire mundu utagakorwo accredited. Nituonaga kaingĩ kwi andu aingi meyumiragia na hihi makaga gukorwo makirumirira mawatho mero mainuke makaga kuinuka na kuri ona andu aya metaga super agents ringi gutikagerikana atatu aria makeyumiria hihi mwina mitaratara o yothe mwarire gutigirira mawatho mau mothe ni mathingatithio. Uhoro wa super agent ucio nduri watho-ini mau ni maundu ma kwikirira ithuĩ ta IEBC tuwe o chief agent na polling station agent acio angĩ othe matirĩ thĩinĩ wa watho na ithuĩ tuhuthagira watho kuruta wĩra witũ ũguo hatirĩ mũndũ tugetĩkĩria aingĩre kana ũ angĩkorwo ndarĩ na badge ya IEBC. Thengio muno ni ndu wa kwaraniria na Kameme TV. Kihuma ucio ni murugamiriri wa kamiti ya IEBC guku gicigo gia Kiamba uria urarugamirira githurano giki na hihi ndagika itari kuraihu ni megukorwo kana kamiti ya IEBC ni gukorwo ikiaraniria andiki ya mohoro uhoro wigi githurano giki tumenyithie mwiroreri witu ati report ino na maria megukorwo makigariura guku kaunti-ini ya Kiambu ni tuguthie na mbere na kumumenyithia uria meguthie na mbere na kwigariura angikorwo nduri na kiuria kuhinda riri njokie mwaro kuriwe. Thengio muno makiri Wanjiku imwe nocio wa Kiambu ni ndakiona kamiti ya ithurano ya IEBC mihango-ini o tagaturu hindi ya mahanda nigetha matigirire ati rucio rurakia maratathi makura ni makinya mathaa maria makiagiriire na mibango yothe ni akiarirwo na njira iria kigwete. Tugima ku Kiambu tuthie nginya kuria Metumi kuria gwa Itanga
Wambui wa Mwangi niwe wambite hema mwena ucio reke tuthie imwe kwa imwe na nigetha akorwo agitumenyithia Murang'a kuhana atia na ni mariku maya agitwaririirie. Wambui ngunengereria mwaro. Nĩ wega mũno Maina Kĩhumo, kaunti ya Itang'a nĩ tũrairie mwaki na tũtieanangĩte. Gũkũ no thũmbĩ na rũhuho na ũngĩrora rĩera nĩ ithaka rĩu riũa nĩ rĩrara, na kwa ũguo rĩu arĩa akũrũ na arĩa magĩkoretwo magĩkũnjwo nĩ heho mũno ndĩreciria rĩu nĩ hĩndĩ marekũnjũra. Na kaunti ya Murang'a ũmũthĩ ndĩrenda tũmũrĩke ũteti nĩ tondũ gũkũ kaunti ya Murang'a tũkĩaria ũhoro wa mwaka wa 2022 ũyũ tũrorete wa gĩthurano, kũrĩ na andũ meyumĩrĩtie kũhũranĩra gĩturwa kĩa president erĩ kuma kaunti ĩno. Ũcio ti ũndũ mũhũthũ, kuona gĩturwa kĩa president ti ũhoro wĩgiĩ ithako, ũhoro wĩgiĩ mbeca, nĩ gĩtũmagĩra mbeca nyingĩ mũno na kũiguithia mũingĩ bũrũri mũgima. Ndaranĩria na ahũri biacara andũ metagwo a Mofam arĩa makĩtwaraga makorobia kũrĩa nja ya bũrũri, ngaranĩria na andũ metagwo Alfred Ng'ang'a wa Thika Pharmacy, othe maranjĩra ithuĩ tũngĩenda mũtongoria wa bũrũri ũrĩa ũngĩrũgama na biacara, nĩ tondũ biacara nĩyo mũnyiginyigi wa Mũgĩkũyũ kana mũthingi wa bũrũri. Na ahũri biacara rĩu norĩo ihoya rĩao, mũndũ ũngĩrũgama na biacara, arĩa marutaga indo nja ya bũrũri, arĩa mendagia nja ya bũrũri, arĩmi a macani, arĩmi a kahũa. Ndĩna mũhũri biacara mũnini, aya nĩ arĩa twĩtaga Mugaga na Upwa. Mũthweri augire Mugaga na Upwa hali wali mkavu. Ngwaranĩria na mũhũri biacara mũnini wĩ haha anjĩre ta rĩu gũkũ Murang'a ndĩna andũ erĩ, hena mũndũ wĩtagwo Mwangi wa Iria nĩwe gavana wa Murang'a gwa kahinda gaka, na hena mũthuri wĩtagwo Jimmy Wanjigi. Jimmy Wanjigi aumĩte itũra rĩa Wahũndũra ĩrĩ mwena wa Kĩria-inĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mathioya, nake nĩ ũmwe wa arĩa marenda gĩturwa gĩkĩ kĩa president. Tuthikĩrĩrie mawoni ma aikari na ahũri biacara nini. Karibu sana ũkorwo haha ũtwarĩrie na ũtũtarĩrie hihi we ta mũhũri biacara mũnini. Murang'a twĩna Mwangi wa Iria, twĩna Jimmy Wanjigi, ndio hihi mawoni maku nĩ marĩkũ nĩ ũndũ wa gĩturwa kĩu kĩa president okoka mwena ũyũ? Thengiũ mũno Wambui, kwa marĩtwa njĩtagwo Mwangi na ndĩ mũhũri biacara gũkũ taũni-inĩ ya Murang'a, na otogũiga kwĩna kĩhĩtahĩtano gĩa 2022 gĩa president, na nĩ kwĩyumĩrĩtie andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri, mũno mwena witũ wa Murang'a kwĩna ahũranĩri arĩa meyumĩrĩtie. Kwĩna ũrĩa gavana wa Mwangi wa Iria, ũrĩa nĩwe gavana wa kaunti ĩno kwa ihinda rĩrĩ, na nĩ kũrĩ na mũhũri biacara wĩ gatũ mũno wĩtagwo Jimmy Wanjigi, onake no arenda gĩtĩ gĩkĩ kĩa president. Na no njũrie andũ a Mauti Kenya ta mbeũ njĩthĩ ithuĩ tutige tunyitanire na ri tugie na president rita ri kuma mwena wa Murang'a, nitugotona president kuma Nyeri, Kiambu nitugotona president na kuria gwa Kalenjin. Rita ri nitugio Kenya gaka tugie na president itu wa Murang'a, no tukenerere undu ucio muno, na no njurie muingi witikire nyiha kwa ingia tunyite mũrutwo Jimmy Wanjigi na ndĩra-inĩ yake ya mbere ara mathurĩtwo kũmũtegeria campaign ciake gũkũ Murang'a, na no nye tũmũnyite wega mbaru. Mũndũ ũcio na mari yake ndagũbatara gũthikwo indo cia mũingĩ mũndũ ũcio, na nĩ mũndũ ũgĩtũtongoria wega mũno. Jimmy Wanjigi nĩ mũhũri biacara wega tu, na nĩtũrona nginya maũndũ ma biacara atũtongoria wega mũno bũrũri wa Kenya. Koguo no njurie mũndũ wothe mũyuthi mũno turoro wega muno tunyitanire na ahũranĩri acio, na no nyenye tunyite mũndũ wĩtwo Jimmy Wanjigi mbaru twĩra-inĩ ya mbere mũno. Ingĩkena mũno. Nĩ wega mũno. Thengi mũno. Aya, nĩ wega mũno no akĩigua mawoni Mwangi arauga mũndũ wĩna kanyamũ gake ndangĩgĩkorwo agĩgĩbara bũrũri ũyũ. Acio no amwe marĩa marahũranĩra tondũ nĩ aingĩ mũno bũrũri mũgima, ndigũtinda ngĩmagweta. Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i ũrĩa nĩwe minister wa ũgitĩri bũrũri-inĩ, akina Musalia Mudavadi, nĩ aingĩ mũno, William Ruto, nĩ aingĩ arĩa magũkorwo makĩhũranĩra gĩtĩ gĩkĩ. Ũguo tũtigĩre mũingĩ wa Kenya gũtua matua. Handũ-inĩ ha mũhũri biacara witũ Alfred Maina wakĩigua kamũhũa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa no Wambui Mwangi wa Wokabi. Thengiũ mũno Wambui, wĩ kũu mwena wa Murang'a, nĩ gĩtang'o nakĩo kĩa Murang'a. Ndona kĩama nĩ kĩega mũno, nĩ gĩtũpresentaga wega mũno, marutaga wĩra wega mũno, na akiuga mũndũ wĩna kĩndũ gĩake rĩ ndangĩbora bũrũri. Na hau ha Murang'a nĩ tũrenda mũno tondũ na ithuĩ no twende tũgĩe na president. Kaya gũkuma kũndũ guothe twagĩtuĩka tũthiũrũrũke Kiambu bũrũri mũgima rĩ tũgwathwo nĩ andũ othe. Kaĩ ũrakĩũrigwo tondũ nĩ tũma Kiambu. Sawa, na ndirĩ na thĩna, niĩ ona Kiambu na tũngĩorio rekondi marenda rĩngĩ to nginya ume, bata nĩ tũkorwo wĩna mũtongoria wĩna wĩigĩrĩrĩku. Nĩ Murang'a ũkĩrĩ na wĩigĩrĩrĩku, atongoria mena wĩigĩrĩrĩku mũno, koguo rita rĩ tũthiĩ Murang'a tũkiumĩte Nyeri na tukauma Kiambu. Wambũiga mũndũ wĩna kanyamũ gake ndangĩtinda akĩiya andũ, na nĩkĩo ndĩrakĩenda tũkũnengererie kĩmanjĩka gĩaku gĩa ciringi 100 nĩgetha ũikare wĩ
maundu tari na haho kiriga gukuruta mbeca ku tuguthumbura andu ni 4029393 pay bill ugathi haria he account name ni jaza mbeca ni igana rimwe tu na ugaikara kwina thimu igana rimwe riga guciarira ciringi ngiri igana rimwe mbeca baribari geria rimwe geria ria kiari ria gatatu ria kana na tukuhurire thimu niguo niguo turenda guka guku thiini wa Kameme TV kabisa. Yes, na twina muhotani witu uria aretwo atia Maclean Mugo hala twinake Mugo ya gitwika ndakora wikara hakuhe na thimu yaku nyakiruga ke tukoroka tugereka tukwenda kumunyita ni tondu mahinda maitu ni mathiete muno makiria makirini wamuta makirini Maclean Maclean okay thank you tugoroka tugukiona Mugo andu mundu eragwo ni aria mbeca akamaka kahauka no no maundu maya we kaingi andu makimonaga mbeca we no ikuhaure kwanja no mbeca no ikuhe kindu gitagwo culture shock urahe mbeca gwatukanirwo uraina maundu maingi ukarigwo kire githia na mbere ri ni mathina makome maingi asa urahe arahe gwatukani ni acoka Mugo haro waku Mugo yes haro waku woti na uru kwa beta gucenduka ku Mugo gujira ni network tondu na dauma handu ine we mona uri koyo ku network na gathina de gongu ko gongu gongu ni gongu gongu mwena uriku aha kwe entrance ya gongu ni wathaka jaza ni ngoretwo ngigeria muno no geka atia ngatuma igana kwe bill for 93 ya account ni jaza geragia kiroko na ndari ngigeria ndikari ni ngoretwo ngigeria bio na weka atia ku gongu ni ndagia to migunda ndikuka ya wewe gito wewe gitanga kia gongu no akienda sekeri ici kweli no ukigeria kuigirira andu aitu tu no tutingikoma tukiendagira twetara kwiyethera mugikoigaga no kugeria na ithu tugakiuga atiriri kunegeria ciringi ngiri igana rimwe wonderful ni undu mwega ni ngatho muno mitheko no igwa ni mitheko ni mundu ni mitheko yo ni igwa ni mundu enda kwamukira ciringi ngiri igana rimwe gitinde wega thanks so much undu mwe na imwe aya okay no akigwa ndaigwa Mugo ria aragitheka ni araigwa muthenya gukiria kanyama handu thiwa uguo mundu na mbeca ongereire wonderful no wana na okay teherere nigetha tucemanie rucini muthenya wa rucio nigetha tugikorwo tukinyitana nawe kuma cihanda thinacara nginya riu cihanda thaa 4 nyumanjitaga nonsizi wa ngethe ng'anyi ngetuma ina kihumo mucera bari ya mutai gitanyaga kuria Murang'a tunane muthenya wa rucio tugagucokeria ngatho we mwiroreri na timu ira yothe tukiuma nayo